andå a nyåmba ĩmwe gũikara maiguaine. Teresia Nyambura arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77 arateithĩrĩrio kũina rwĩmbo rwa ũkũngũĩri wa kuona rũciaro rwake rwa kana, gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mweke wa kũringa mwaka mwerũ, ũndũ ũrĩa aroiga atĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa gĩkoragwo gĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Itungi mwena wa Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Thiri rĩa itũũra rĩrĩ nĩ kwendana, na matirĩ maũndũ maingĩ, na matirĩ ũiru, na nĩ manyitanagĩra kũrĩa kwagĩa bata makanyitanĩra. Niĩ njĩtĩtwo maitũ na ngetwo cũcũ na ngetwo maitũ rĩa kerĩ, itingai kũnyenda. Itũũra rĩrĩ rĩa mũthiũrũrũko wa kilomita 1 tu rĩrigicĩirio nĩ ũthaka na ũruru ũtahũnagia maitho, na ndũngĩhĩtũka mĩciĩ ĩrĩ ũtatonyete kũndũ kwĩna mũthuri, mũtumia kana erĩ mena makĩria ma mĩaka 70, ona gũtuĩka atĩ aingĩ mothiũ mao mangiumbũra thiri cia mĩaka ĩno nĩ ũthaka na ũrũngarũ wao. Gũkinyĩria rĩu itũũra rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩna andũ makĩria ma 30 mena kĩheo kĩa mĩaka ĩno. Gũikara ihinda iraya ndũrĩ mũndũ kwĩiga wega, waiga wega nĩguo Ngai nĩ egũgwĩtĩkĩra. No wenda kũhũrana na andũ arĩa angĩ oro ũguo nĩ maica maku ũrathũkia. Ũrĩa nderaga anake akwa acio ndathomithagia na airĩtu-rĩ, ndameraga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya Mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, nĩ ũkwaga tamaa ya maũndũ marĩa matarĩ bata. Miriam wa Mwangi arĩ mwarimũ wakwa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwaka na arorete kũhingia mĩaka 80, ahana o ũrĩa rĩrĩa tũthomithagia, na aroiga atĩ thiri yake no ĩmwe tu. Ithe kwĩna mbaũ nĩ Jesũ, then ũkĩrĩa irio iria ciagĩrĩire, ti kũrĩaga atĩ indo junk food. Tu junk food rĩ nĩ twa occasion, no ũrĩa irio icio ciagĩrĩire, tondũ niĩ nĩ gĩtheri na thũkũma. Mũndũ aingĩra gũkũ gwaku arona arakuona, akona ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku. Wita mũciari ũraigua atĩa wona rũciaro rũu ruothe rũrũmanĩrĩire ũguo? Gũkena mũno na ngamenya nĩ Ngai, tondũ rĩrĩa mokĩte nĩ ngenaga mũno, na tawĩra mararĩ haha mũirĩtu ũmwe wa mũirĩtu wakwa maroka na mũthuri wake na kana kao, na tũrakena mũno. Rĩu ngwĩciria gĩkeno kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ aikaikare. Tarĩu mararĩ gũkũ othe mokire o mweri 25 na mainũkire ira, korwo nĩ ira ũrokire ũngĩramakorire gũkũ kĩharo maiyũrĩte gũkũ, kinya tũcũcũ na maitũ, tũngĩ tũragĩta maitũ, ndĩretagwo cũcũ maitũ. Twanja tuoka tũngũmbũca cũcũ maitũ ũrĩ oho, ngakena ngaigua ngenete mũno. Maũka makandehere gĩa kũrĩa ngakena, nganyua soda, ngarĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩothe, kila kitu. Ngera Ngai mongere matukũ ta makwa. Ona angĩkorwo o mũndũ ena gĩtũmi gĩake kĩũmbe gĩa ũtũũro wa ihinda iraya itũũra-inĩ rĩa Itungi, meciria marĩa twaranĩirie nao maratũnganĩra ũtaarani-inĩ wa kũgitĩra thayũ wa ngoro, gwĩkĩrĩra kĩo ũnini-inĩ nĩguo ũkũrũ-inĩ mũndũ akaga gũtangĩka na ũrũngarũ wa mĩtugo. Na nĩ ũkuona ona angĩ maranyua thigara na makĩnyonaga, angĩ makehitha, na angĩ no maranyona no maranyua thigara. Akĩmoria rĩu-rĩ, nĩ baita harĩ we kana nĩ hathara? Mbeca icio ũngĩthire ũgũre kĩndũ kĩngĩ gĩgũgũteithia we mwene, either ta itunda kana ũkĩgũre kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩa. No rĩu tondũ mũtarakĩigua-rĩ, nĩ tũgũtigana nake. Niĩ hakwa ndaregire kũnyua thigara tondũ wanjĩrire nĩ icong'agia mũno, na nĩ thũire gũcong'iha mũno. We tuonaga nĩ macong'iha nginya magego. Nĩkĩo ũgĩthũra gũcong'iha na nĩkĩo wĩ mũthaka. Ningĩ ndũkanage kĩng'otore mũhuko, tondũ mbeca ciĩragwo atĩrĩrĩ nĩ sabuni ya roho. Wahutia haha ũkaigua wĩna kĩndũ mũhu, no waga na mathĩna ma mĩrimũ na kĩ ndũgĩkinya kũu guothe. Kazi nĩ ndawa, ũrutage wĩra ũkĩiguanaga na andũ arĩa angĩ, utige haro oro ũguo ĩtarĩ na njĩra. Nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai
nĩma nĩma nĩ irathimo. Gukorwo marĩ aingĩ itũra-inĩ rĩmwe, arĩa mena makĩria ma mĩaka 70 mwena wa Itungi maroiga atĩ nĩ ũndũ mateithagĩrĩria gũthondeka mĩcemanio na ngwatanĩro cia mahoya, noguo makagwatania ũrugarĩ wa ngoro na meciria, makĩũmanagĩrĩria na njĩra ĩrĩa no mangĩhota kũmeithĩrania. Nĩ gũkena ngenaga na ngacokeria Ngai wakwa ngatho, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũhoyaga tũgakinyia mĩaka ta ĩyo menayo, na njĩra ya kwĩhoka Ngai, na njĩra ya kwĩnyihia, na njĩra ona ya kũmatĩa mũno. Nĩ favor ya Ngai, tondũ aciari aya nĩ mamenyete Ngai kuma kĩambĩrĩria, na rĩu ona ithuĩ twaciarwo twatwarirwo kanitha-inĩ na tũkĩonio ũhoro wa Ngai, tũkĩonio kwĩhoka Ngai na gũikaraga tũrĩ andũ ehokeku. Tũiguaga tũkenete mũno na twacokeria Ngai ngatho, na tũkona biũ Ngai ekuo. Ngai ekuo tondũ nĩaigĩte atumia acio na athuri acio me muoyo, andũ magĩtũheaga kĩrĩra. Hatarĩ nganja kĩrathimo kĩa mĩaka gũkũ gĩtiringagwo itherũ, no mwĩhoko wa aciari nĩ atĩ gĩthomo kĩa gũikara ihinda iraya kĩrĩa maikaraga magĩtambagĩria njiarwa ciao nĩ gĩkũhiũkio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Itungi, Limuru, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.